ukeniona mitheko wegekone jaba shametheko jaba shamekwekwe wewe kenere bururi wothe ukirite nekekela jaba shametheko. Thank you. We already kenere bururi wothe ukirite nekekela. Wow, makofi ya DJ Mark D. Thank you so much DJ Mark D. Eni ucio. Uraigua atia? Wega biũ. Na DJ he undu akamuona ka mukenjoi. Nĩ rĩrĩ. Nĩ kũigua rwĩmbo kũrikĩra. Ĩrĩa mũyawi, nĩ muona ka mukaigua. Ũguo rĩ, nĩgetha ũtuĩke DJ rĩ. Ona ndũrabatara maũndũ maingĩ. Ũrabatara ũkorwo na moko. Na kũinaina. Ũrabatara ũkorwo na moko. Moko na kwenda ũrĩa ũreka. Na nĩ kuonaga DJ no nginya ũkorwo ũkũruga cabaci. Wega biũ. Tapo no gũthiĩ. Wa gũtwarwo. Agũthambia. Thank you so much DJ Mark D. Nĩ ũratũrutĩra wĩra mwega. Ha, twĩna Young Mutha. Young Mutha. Yes. Young Mutha. Young Mutha. No mwaka ugucie Young Mutha. No nginya ngucie Young Mutha. Eni. No kĩgwa DJ Mark D ũrĩa tũrĩa tũrĩ twega. No ngirathi tu. Twakĩgoco. Na ngirathi kukura ngirathi. Eni, arabu rĩ. Kigoco, nona kigoco. Kigoco nĩ getha ũhote gũ stick na gũikara wega kigoco-inĩ. No nginya ũkorwo wĩ mwanake muhonoku Young Mutha. No nginya gagũtara. Young Mutha no nginya gagũtara. Na no nginya ũkage kĩndũ gĩtagwo fasting. Although kĩndũ gĩtagwo fasting ti kĩhũthũ. Kwĩhinga kũrĩa na kũhoya gũtikoragwo gwĩ kũhũthũ. No maĩ tũranyua. Aca nĩ kũrĩ dry, kwĩhinga dry. Kwĩhinga nĩguo waeni. Hey! Waeni kwĩhinga dry nĩ. Kwĩhinga dry nĩ kwaga kũnyua kĩndũ. Na nginya kwaga kũmeria mata. Thikũ cigana? Gũkĩrĩ mathiaga nginya 40. 40 days. Na kwa mũhuti ũkaigua thande. Na wa mũhuti ũguo ũkaigua thande. No rĩu rĩ, ngĩkwĩra gĩatũmire niĩ kaingĩ nĩ magwo kwĩhinga. Twĩ gĩcagi rĩ, nĩ twathiaga kwĩhinga kanitha-inĩ. No rĩu rĩ, tũngĩathire kwĩhinga kanitha yene rĩ, ithuĩ nĩ tuoragwo nĩ hinya tene gũkĩra arĩa a kanitha ĩyo. Niki. No nĩ kĩo mekaga. Kana icio tuonaga o mũthenya marahoya atĩ ba matiranoga. No inyuĩ mũthia mũthenya wa mbere rĩ. Yes baba. Mũthenya wa mbere rĩ, nĩ ũkumĩte kwanyu. Mũthenya wa mbere mũndũ ahunjagia ahoyaga na ũrũme. Ati Father we thank you. Nĩ twagũcokeria ngatho. Mũthenya wa kerĩ rĩ ũkanjia kũhũta. Alafu mũthenya wa mbere rĩ mũndũ ahoya na gĩthũngũ. We thank you. You are the Lord. You are the Lord God of hosts. Mũthenya wa kerĩ wahũta rĩ gĩthweri. Baba asante. Ndio nginya thibiri nĩ ũtinatinĩtie. Nakushukuru sana Bwana. Wewe ni Mungu wa miujiza. Leo mũthenya wa gatatũ rĩ ũkahũta biũ. Ũgetiranio. Mwathani. Gĩkũyũ rĩu mũthenya wa gatatũ rĩ Gĩkũyũ. Mwathani. Na mone ariganagĩrwo nginya nĩ okugaga. Nginya hoyagĩra andũ toĩ. Nĩ wega Mwathani nĩ wa president wa Burundi. Burkina Faso. No ereke. Mũngĩthiĩ kanitha yene rĩ. Mũngĩthiĩ kanitha yene rĩ. Mũrehagĩrwo ithuĩ ndũhetwo maĩ mũndũ aheagwo fasting. Inyuĩ kanitha ĩngĩ rĩ. Kana icio cimũrehagĩra tũmaĩ tu na ngirathi teno ĩroneka. No orĩ manyuagĩra gĩibati. Nĩkĩona mena hinya throughout. Ti maĩ maranyua. O ti ma turungi-inĩ wao rĩ ũmũheagwo rĩ. Na thĩ marikĩtie mũgate. Ikarade, ukenewe thekere, wengaurere, ukeniona mitheko, wegekone jaba, shametheko, jaba shamekwekwe, wewe kenere, bururi wothe ukirite. Jonathan
Janet. Haya. Martin wa Janet sanitize. Mama. Sanitize. Kana kuri no mutirende no. Nĩ tũrenda thaa ici. We no ũreka ũrĩa. Karibu sana. Karibu Martin wa Janet yo ndagĩka cigana ũna. Abogeithie mwĩroreri wakwa. Thank you. Mwĩroreri ndakũgeithia marĩtwa makwa kana rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Martin wa Janet, gũciarĩrwo Mũrang'a, itũra rĩtagwo Kĩhiũ Mwĩrĩ. Kijoto Mwĩrĩ. Kĩhiũ Mwĩrĩ. Martin wa Janet aciarĩirwo Kĩhiũ Mwĩrĩ. Martin ndigũtira ngĩũria maũndũ maingĩ andũ nĩmo ndũngĩohakĩre mbota mũhonoku. Nĩ mũhonoku. Nikikora na Kĩhiũ Mwĩrĩ nĩkuo ũciarĩirwo na kũrererwo. Ngarererwo kũ. Ndaciarĩirwo nĩ mũtumia wĩtagwo Janet Wangari. Yes. Na Joseph Sira. Joseph Sira nĩ ndĩmũĩ. Ndarĩ ho. Mũthurĩra wahahũrire. Ndarĩ ho tukimumagaria. Na amũhahũrire. Na ndamuhahũrire no wega ithe ndakĩndathimire. Martin wa Janet. Kĩengei. Tũĩ gũthoma na gũkũra nĩ kũu Kĩhiũ Mwĩrĩ. Yes. Ta twĩre ũtanambia wĩini nĩkĩ wekaga wekorete kũ ũtanaingĩra wĩini-inĩ. Okay, Kĩengei rũgano rwakwa rũnene mũno ũtanambia wĩini ndambĩrĩirie gũcinĩrĩra harĩa Thika. Charara. Na ndikarire mũno. 2 weeks. Ũtũ ndarutagwo. Wacinĩrĩire wiki igĩrĩ. Ngĩona wĩra ũcio. Atĩ agĩgũcina haha ĩkũra no wa graduate wĩinoke. Ngĩona wĩra ũcio wa gũcina rĩ. Na wanjikarĩra. Ngiuma hau ngĩũka Kiambu. Yes. Ngĩtuĩka conductor. Nĩ ũringĩte mbaru. Mĩaka ĩyo. Mĩaka ĩtatũ. Wĩikanga. Ũrĩ ona kĩremba. Na nĩ kĩagũire bara. Nĩ kĩrĩ kĩa gwa bara. Andũ matiorire mecite nĩ mũtwe wa gũithia. Harĩa thĩndĩgua. Na nĩ athii. Kĩagũĩra mũthii. Mũthii ũmwe akiuga nĩ agũithia mũtwe. Ti mũtwe oigire nĩ ndagũithia. Mũthii oririe atĩrĩrĩ, hii nini mĩanguka. Ngĩmũrora. Ngĩkiuria atĩrĩrĩ, biũ akiu nĩ kĩĩ kĩagũra nĩ ona nĩ kĩkuma mũtwe wao. Nĩ ona nĩ kĩremba. Rĩu rĩ mathĩna nĩ maingĩ. Mathĩna nĩ maingĩ mũhuro wa riũa. Na Ngai nĩ mwega. Yes. Tondũ ndarutire wĩra wa conductor mĩaka ĩtatũ. Kiambu. Ikino Ting'ang'a Dumbe. Yes. Kũu nĩ njoĩkaine na Yes. Yeah. Martin ekora atĩa wĩini-inĩ? Wĩini-inĩ ndagĩtũngana na arata akwa. No mbere ĩyo ndarĩ na iheo cia wĩini. Tondũ ngĩruta wĩra wa conductor. Ngĩruta wĩra wa gũcinĩrĩra harĩa Thika. Yes. Ndaigua ndĩ na mwĩto wa wĩini. Ndaikaraga handũ ũguo ngĩruta wĩra wa gatarũ hĩndĩ ndarĩ conductor. Yes. Ndarĩkia gũkua athii. Ndarĩkia kũmarĩhia. Ndekĩra mbeca haha ũguo. Rĩrĩa mũndũ etagĩrĩra nĩgetha makinyie okorwo ta Nairobi. Ndambĩkĩria gũtunga tũrwĩmbo. Kaigua he nyĩmbo iroka. Ũrĩa mũndũ aiguaga agĩte. Kaigua he karwĩmbo karoka ũguo karĩũka ũguo. No ndiakĩrĩ na hinya wa kũrekondi. Nĩ kwaga nĩ mahinya. Nĩ mbeca. Nĩ ini. Ini rĩa inene. No Mwathani nĩ mwega. Ngĩrekondi rwĩmbo rwa mbere rwĩtagwo nĩ wewe njire gĩthima kĩa ngoro yakwa Mwathani ndũkanareke njonoke Ngai wakwa nguhĩrĩria 206. Mwaka wa 2006 nĩguo wainire rũu. Nĩ rwamenyirwo. Kĩnjuge nĩ wendirie CD ngũnia ta igĩrĩ. Ngũnia ta igĩrĩ ndiendirie no nĩ rwakĩmenyirwo nĩ arata akwa na bamĩrĩ itũ na Ngai nĩ mwega rĩũka ũguo. Rwĩmbo rũrĩa watũmire ũmenyeke nĩ rũrĩkũ? Rwĩmbo rũrĩa watũmire menyeke mũno rwĩtagwo Ngai tũtũmire mũndũ tũrĩa watũmire Elija kwa mũtumia ũrĩa warĩ wa ndigwa kwĩna thĩna bũrũri ũyũ tũtũmire mũndũ. Rĩu Ngai agĩũkania mũndũ ũcio wetagia Ngai akĩrehe na akĩrehe nginya na rĩtwa na akĩrehe nginya na mbia. Rĩu nĩ ũgĩũkĩ wĩna indo. Rĩu nĩ ũgĩũkĩte ũguo wĩinĩte. Rĩu njũkĩte na nyingĩ. Thaa ici ndĩ na volume hakuhĩ 9. Na ĩrĩa andũ aingĩ mamĩmenyete nĩguo harĩa ithuĩ tumĩte nĩ mahoya nĩ tũmũnyihĩrie tũgoce rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai ũgarũraga maũndũ. Jehova nĩ mũthamaki, Jesũ nĩ kĩgongona. Haleluya haleluya, Jesũ we nĩ mwega. Haleluya haleluya, Jesũ we nĩ mwega. Na no nginya ũgonye rũrĩmĩ. Nyĩmbo cia Gĩkũrinũ no nginya ũgonye rũrĩmĩ. Rĩu nginya mbũri ya Mũkũrinũ ndĩanagia ta ici citũ. Yanagia thenge ya kawaida yanagia ya Mũkũrinũ nĩ gucagia rĩu na ndĩramenya rĩu ndĩrenda ũtũhingĩre show. Ndĩrenda ũtũhingĩre show mwĩroreri wa Kameme TV. Tũrahingĩrwo show itũ in style nĩ Martin wa Janet. No from here na Macd haha na Young Mutha. Muthenya ũcio tũgacemania no tũgakorwo na maũndũ maingĩ mũno marĩa tũkũharĩrĩrie. But in the meantime, tũhingĩrwo rwĩmbo tũhingĩrwo show
ni Martin Janet. DJ MacD. Olo na gari, ombile na igoro ningereka yo garora maono. Ye agarorire mutumia waroti agakumigwa ke mutwiga ria sunge. Neto mwenye to asere twale ke tondo anika ayo garora maono. Neto mwenye to asere twale ke tondo anika. Mekekela